Utuko wa gukia umuthi itoi cia Al-Shabaab nĩ itharĩkĩire wabici cia sub-county ya Lafe county-inĩ ya Mandera kuria moragire abitha ũmwe wa borithi. Itoi icio nĩ icokire ciacina ngari igĩrĩ cia borithi na thutha ũcio methara na ngari ĩngĩ ya borithi. Somehow managed to get away with one of our vehicles. One of the vehicles that was hit belongs to National Government Administration and 3 motorcycles. Unfortunately, we have lost one officer, and on the enemy side, we have very strong reason to believe they also took some casualties because we have seen lots of blood and evidence to show that some bodies were being dragged on the ground. Munene wa borithi Joseph Boynet nĩaugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũcania na itoi ici iria ithiĩte na mbere na gũthĩnia aikari a mwena ũyũ kuria oririe aikari aya manyitanĩre hamwe na thirikari nĩguo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. There is still hot pursuit to find who these elements were. Muthenya wa ira itoi ingĩ nĩ iratharĩkĩire mbathi ĩmwe mwena wa Bitu county-inĩ ya Lamu kuria maabitha atatũ a thirikari ya county ya Tana River marakuire na angĩ kũgurara ũru thutha wa mbathi ya Kipini Raha ĩrĩa maraumagarĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ itoi ici gĩcigo-inĩ kĩa Nyogoro mũhaka-inĩ wa Lamu na Tana River. Kwa mũnyaka maabitha arĩa maraumagarĩtie mbathi ĩyo nĩ marahotire kũng'ethanĩra na itoi icio ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie itoi ici gwĩtharĩra mũtitũ-inĩ. Alipatikana kwanza ni huyu, ikapiga ikatoboa, kisha ikaingia kwa msichana mwingine wa Kisomali. Sasa hiyo ikabaki huko. County Commissioner wa Lamu Joseph Kanyeri nĩaugĩte ũthuthuria no ũrathi na mbere. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.